Ndĩrakwĩhoya mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamwe kangĩ Ngai witũ aratũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie, twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra Rwĩga rwa Mana. Nĩ ndĩrehoka nĩ mũhuri thĩ thaka na njega mũno mũthenya wa ira mũkĩrĩa mbũri, mũkĩnyua thubu, na mũgĩ celebrate hamwe na arĩa wendete. Nĩ ndĩretĩkia nĩ ũrarĩ na mahinda mega ma gũkũngũĩra wĩyathi witũ tũhana ta bũrũri, na ũrĩa Ngai atũiguĩrĩre tha mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte na guoko gwake kũrĩa gũtũtongoretie gũgatũkinyia hau tũkinyĩte. Na nĩtũronire tũhana ta Kristiano tũkĩririkanaga, tũgĩcelebrataga Jamhuri maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩte. Nĩ wega ona ithuĩ tũgĩe na Jamhuri ici tũririkanage maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩte. Tũronire Ngai akĩra ciana cia Isiraeli atĩ thikũ 7 mweri wa 7 mũgaikara makambĩ-inĩ kana mũgaikaraga ithũnũ-inĩ. Icio nĩcio cihũthagĩrwo. Nĩ ndĩramenya wanaigua makambĩ, andũ a Seventh Day nĩ makoragwo mena ũhoro wĩgiĩ gũikara kũndũ makambĩ. Nĩ ũcio warĩ watho wa Ngai. Nĩ amerite atĩrĩrĩ, ndingĩenda mũriganĩrwo ũrĩa ndarĩ hamwe na inyuĩ werũ-inĩ mĩaka 40, mũtiaikaraga nyũmba cia mĩgaa kana cia maturubarĩ kana cia icicio, mwaikaraga no mwaikaraga nyũmba mwakaga na mahuti. Ii nĩguo aramera. Rĩu ndĩrakĩra atĩrĩrĩ, mweri wa 7 mũgathiĩ mũtue mahuti nginya akĩmera mĩtĩ ĩrĩa mũgatue ĩna mathangũ maingĩ mũno, mũthiĩ mwake tũthũnũ kana tũkambĩ, a camp, mũikare kuo for 7 days nĩgetha mũririkane. O ũmwe wanyu ũgatiga palace yaku, ũgatiga mansion, ũgathiĩ ũgaikara tũthũnũ nĩgetha ũririkane ũrĩa Ngai akũgitĩire na agĩkũmenyera for 40 years rĩrĩa warĩ kĩ, rĩrĩa warĩ werũ-inĩ. Nĩ ũrakire gathũnũ gaku gakũririkana maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire mwaka wa 2024. Nĩ ũrahikanirie, nĩ ũragĩire kana, nĩ ũronire wĩra, biacara, nĩ ũragĩire client, ndaga gwaka gathũnũ. Ĩĩ, no nĩ methugunda ma mwaka nĩgetha tũririkane na tũ celebrate maũndũ marĩa Ngai witũ ekĩte atĩa, atwĩkĩire. Ngai angĩrogocwo. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩ nĩ wega tũcoke Betheli. Ũnjũrie rĩu Betheli, nĩ kanitha wa Betheli tũracoka rĩ kana tũracoka kũ? Ĩhĩ, Betheli handũ na he thĩinĩ wa maandĩko. Ndiũĩ kana no ũririkane kĩmwana kĩmwe kĩa Isaka gĩetagwo Jakubu. Isaka ndakĩgĩa na imwana igĩrĩ, kĩmwe gĩetagwo Esau, kĩrĩa kĩngĩ gĩetagwo Jakubu. Jakubu ndagĩkĩria Esau ũgĩ na akĩoya birthright yake, na Jakubu ndũkĩumĩrie tondũ rĩu nĩ ũthũkire na nĩ araiga kwanja ahota gũkũraga. Rĩu nĩ kũra arora na arathiĩ kũndũ ngwĩciria nĩ macerete maita maingĩ mahinda macio. Mama we wetagwo Labani, ona ngwĩciria nĩoĩ nĩ nakũ. Ũngĩthoma rũgano nĩ ũkũigua akĩũragĩrĩria. Na rĩu e handũ werũ-inĩ harĩa akinyire marĩ, Ngai nĩ amumĩrĩire ho na akĩmunya ngathĩ. Ndĩramenya wanaigua ũhoro wa ngathĩ, onire araika magĩikũrũka makĩambaga yumĩte gũkũ thĩ kinya matu-inĩ. Handũ hau no hetagwo Betheli. Kwenda rĩu gũkwĩka Betheli nĩ ũtanamba kũgĩa na meciria atĩ ndĩrenda gũcokia Betheli, aca, hau niho hetagwo Betheli. Na tondũ arĩ troubled na arĩ na thĩna mũno rĩ, agĩka Ngai amũteithie, na Ngai akĩmwĩra ndũkamake, nĩ ngũgũteithia na nĩ ngũkuonekanĩra. Na kinya akĩhoya Ngai, agĩitĩrĩria ihiga rĩrĩa akomeire maguta, agĩcoka agĩgĩthiĩ na Ngai agĩkĩmuonekanĩra, akĩmũrathima, agĩkora kwa Labani. Nĩwe ũcio mĩaka twendi kĩndũ, 26 years ĩrĩa aikarire kwa Labani, nĩ ahikia Lea, nĩ ahikia Rachel, nĩ agĩa na indo. Mũndũ ũyũ nĩ aka angĩkompea na harĩa arĩ na harĩa arĩ kwarĩ nĩ ta kompea gĩkuũ na kĩ na toro, nĩguo njiguaga andũ makiuga. Rĩu ndagĩikarire kwa Labani mũno, no mũthenya ũmwe Ngai agĩkĩmumĩrĩra akĩmwĩra, Jakubu, nĩ ũramenya nĩ ũriganagĩrwo mũno. Reke tũthome amwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 31 kuma mũraini wa 13. Aramwĩra atĩrĩrĩ, mũraini wa 13, niĩ nĩ niĩ Ngai wa Betheli, ũrĩa waitĩrĩirie gĩtugĩ maguta, na nokuo wehĩtĩire na mwĩhĩtwa nĩ ũndũ wakwa. Rĩu uma bũrũri ũyũ narua ũcoke bũrũri ũrĩa waciarĩirwo. Ngai are introduce kũrĩ Jakubu ta Ngai wa Betheli. Aramwĩra nĩ niĩ Ngai wa rĩrĩa warĩ na ruo, nĩ niĩ Ngai wa rĩrĩa warigagwo gwĩka atĩa, nĩ niĩ Ngai wa rĩrĩa ũtarĩ wĩra, nĩ niĩ Ngai wa rĩrĩa wethaga mũndũ na nĩ no wagĩire, nĩ niĩ Ngai wa rĩrĩa wethaga wĩra wahũrĩkĩte kinya andũ matiamenyaga nĩ atĩa. Ũguo nĩguo Ngai kũrĩ Jakubu. Jakubu nĩ njũĩ no wende kũriganĩrwo nĩ Betheli tondũ maũndũ nĩ magĩrire, maũndũ nĩ mega. Nĩ njũĩ no wende kũriganĩrwo nĩ kũrĩa waumire, no rĩu niĩ ndĩ Ngai wa Betheli na ndĩragwatha atĩrĩrĩ, uma gũkũ ũcoke Betheli. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, my sister na my brother, methugunda-inĩ ma mwaka marĩa twĩ namo rĩ, nĩ wega tũcoke Betheli. Na tũgũcoka Betheli na kũririkana rĩrĩa twahurĩkĩte tũgĩra Ngai na agĩtũigua, rĩrĩa twarĩ so down na Ngai agĩtuĩka wa gũtwambararia, rĩrĩa ũtarĩ na wĩra ũcio ũkoragwo naguo, kana rĩrĩa ũrĩ mwandĩke na wĩra ndwathiaga wega ũkĩambĩrĩria biacara na Ngai akĩmĩrathima, rĩrĩa ũtahikanĩtie na rĩu no wahikanirie, rĩrĩa wararaga keca, mwathani he mũndũ, mwathani he mũndũ, na rĩu Ngai nĩakũheire mũndũ. Rĩrĩa wahoyaga Ngai nĩgetha akũhe mwana na Ngai nĩakũheire ciana, Ngai arakwĩra ta coka Betheli, coka Betheli, coka Betheli, ririkana ruo rwaku, ririkana mĩnyamaro yaku, ririkana maithori maku, nĩ niĩ Ngai wa Betheli. My brother na my sister, ũkĩgĩa na methugunda ma mwaka-rĩ, ndũgĩcoke Betheli wone ũrĩa Ngai agwĩkĩra. Ngai akũrathime, reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩa mũthenya wa ũmũthĩ na watwĩra tũcoke Betheli. Betheli nĩ mahinda marĩa twarĩ thĩ mũno na tũtiamenyaga tũgwĩka atĩa na tũgĩkaĩra na ũgĩtũteithia. Teithia my brother na my sister mũthenya wa ũmũthĩ magĩthugunda maũndũ marĩa mahanĩkĩte mwaka ũcio, mateithie gũcoka Betheli na meciria mao. Macoke Betheli ũrĩa marĩaga Christmas mena aciari ao na andũ arĩa mendete na moyo na mathiĩte Mwathani. Macoke Betheli ũrĩa macelebrataga Jamhuri na maũndũ marĩa mekaga Ngai. Kũrĩa wamarutire rĩrĩa makomaga floor-inĩ, rĩu makomagĩra itanda na magakomera mĩkondoro. Mwathani maririkanie guoko gwaku mwatuko ũrĩa wamarutire na nĩgetha matikanariganĩrwo nĩ wega waku. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetie. Amen. Amen. Gwe Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Cokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa time yaku. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare time yaku nani. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩgĩtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ. Ndũgĩ kĩrathimo nĩ ngwendete na Ngai akũrathime na thiĩ na mbere gwĩka wega. Tũthiĩte na mbere oro wega nĩgetha tũingĩre thigũkũ. Asante sana, rathimwo nĩ Ngai.